Good. Thank you muno. Tugethi na mbere na ndereti twina maito wa county ya Murang'a Mheshimiwa Sabina Chege na uge wake ni ati maito ndacenjagio na andu a Murang'a matiacenjirie maito. Riu maito uyu ri ni ukihetwo mbeca. Urenda gwika atia nacio? No gacitwarira ri andu a Murang'a. Andu a Murang'a ni makoretwo magiciona. Mbeca ici cikoragwo ciheanagwo maita mana. Riu ungirora Goria constituency mweneta milioni 4.5 na uciganitie maita maneta kuga o kuota netatuheagwo milioni 1 thini wa constituency. Mbeca ici ni ndwarite matangi macukuru-ini na njokerie andu metagwo athi water services to nao ni makoretwo makihura njeki muno. Ndamandikire marua ni ndu wa kugeria gukava macukuru na gukava nginya dispensaries na rimwe ona ni heanaga nginya mathoko maitu kuria andu itu matari na mai na matari na matangi ma mai. Koguo ni ngoretwo ngitwara matangi macukuru-ini, ni ngoretwo ngiteithĩrĩria atumia ni tondu wa urimi wa nguku, ngakorwo nginyitana na ikundi ngamahe nguku, ni ngoretwo ngiheana mbeca cia ikundi, ikundi cia andu aria mari na mawathe, ikundi cia andu ethi na ikundi cia atumia, tondu mbeca citu citagwo ni cia affirmative action. Na kumoro hau ni ngoretwo ngiheana hema taru Friday ni ngaheana hema na ni ndaheana tumatangi tunini twa andu aria mareka car wash na andu aria mahinyirikire muno. Ni ungicoka maturi-ini maitu turi na andu aingi muno akuru na ungithi kuu ni ukoraga mutumia ucio ndehota guthie ona gutaha mai na mai mangiura ndari na handu ona gatangi kanini angihota gwika atia guteithika kugia na tumai twake. Koguo Friday ni gakorwo ngiheana hema thini wa cia ikundi, ni gakorwo ngiheana ite, ni gakorwo ngiheana maceki na muno kugiria na kugia na andu atukoretwo tugisponsor moke makoro makionekana ndina ciana makiria ma magana matatu ma Friday no ya embrace o kundu guku Friday no ri tuguria ati embrace tuthiaga uteti tondu kamora thie wira ingiuka twari uteti ri waini ndungitinangia uteti ucio ri no ingiuka nyonie andu a Murang'a taru andu turutaga wira hakuhi muno na no agriculture ni devolved na andu aria marimaga urimi wa thamaki no nyende andu a Murang'a makahota guka moke Friday yo ministry ya fisheries Murang'a ni makorwo makimonia urimi wa thamaki na makorwo na thamaki nginya iria mararima na ni makarira thamaki oro hau nikio njugire nginya horo wa huduma na maundu maria mangi mothe ni sponsor ga ciana kamau one orphans na ciana iria ciena thina muno kaidene kadena ciana magana 355 iria ci secondary ciana icio ni nyingi ati tubeca tutu tutiganaga kama wona rimwe njoka muhuko kana ngahoya aratakwa mama teithie ni ndĩrambirie youth empowerment program iria ndatwarire ciana micuki guthomithio horo wa wira wa moko na nie ndanirire ngiuga ndendaga ndategetaga o wodi ciana 10 commission ciana magana 350 no mokire makiria ciana magana 8 ko tobire kuya ciana cia mbere magana 4 tukimatara training kuria micuki andu aria mendaga kuruta wira wa gutuma nguo, wira wa guthondeka njuire, wira wa plumbing, wira wa moko ati mundu ne guthomithio uria githondeka just basic electricals ati no hote guthondeka thitima, no hote guthondeka nduthi tukimahe kothi ya mweri mugima na amwe aria monanirie interest aria matongoria turama sponsor miaka iri na amwe ona ni marecokirie thukuru tondu gwire andu a Ngai Murang'a ni kwaga umenyo. Andu ingi matiwete technical training school kama wo muthi ungithie any technical training na ni wega tondra lani rogo na micuki technical tondu maheire good package iria ingihotire gutwara ciana ciakwa kuu. Ciana icio magana mana ikiuma kuu ni mamenyete ati ungere guthie thukuru wa moko ugubatara kindu ta tuge cia kuingira ta ngiri 9 tu icio ni cia kuingira tondu wa tumaundu twaku no thirikari ni heaga mwana o mothe waingira technical training ngiri 32 haya ugicoka uitie help help ni heanagwo na ugio help heo ngiri 40 school fees toto ya technical 56 koguo ni gutigwo nginya na mbeca cia muhuko ni kuga gutire muciari wagirwo kuiga ati mwana wako e mucii kana muyuthiru atire nie no nyende guthi guthomai no ndi na mbeca oya ikinya thie technical training yo hau haku na thoma kothi icio cie wira muno wira wa moko kama niguo wi mbeca ona ungirona na ni njigua ke muno ro taru graduation iria cikagwo nyingi cia wira wa office ona dressiria na no nyende muno thukuru citu ciambie guthomithia to ku graduate to no entrepreneurship atikiria wa thoma ri no kirutithie wira handu ha guthi wathondeke CV wikare muci ati weterere ki ukandikwo wira tondu tu opportunities cia mawira ri ni ngunderu muno thiini wa bururi wa Kenya ru tukirora horo wa uria tungikuria iganda niguo twandike ciana citu nyingi makiria ri ni wega umuthi ungithi turere nyocarie fundi wa mai
ona no mwage nĩ kwaga ũgĩaka kanyũmba hau fundi wa mahiga no mwage biũ fundi wa thitima andũ acio rĩu nĩguo wĩra ũcio nĩguo wĩna bata mũno na ũndũ ũmwe mwega na mawĩra macio rĩ nĩ atĩ nĩ gĩthukio nĩ ũrĩa mwaiguana na na nĩo me goro mũno by the way ona wĩra ũrĩa mũndũ wa moko arĩhagwo mũndũ wa obici ũngĩtara mũcara waku wa mweri mũgima mũtingĩonana koguo ona gwikinya mweri wa kanana nĩngwanĩrĩra nĩnguoya andũ angĩ 400 yuthi angĩ 400 Dithemba njoya angĩ 400 ndĩrenda o mwaka ngatrain yuthi 1,200 na no kagena karĩa ngwĩrire Kamau ngathi ngĩharĩria mĩcuka ngamara na ithuĩ tondũ mwĩ thĩinĩ wa community itũ rĩ nĩ ũndũ wa social responsibility rĩ mũndeithie kũrĩha ndĩhe nuthu rĩ mũndũ tũgeka partnership na magathondeka program njega atĩ ciana icio iraraga kũu gwikinya mweri mũgima acio makiuma kũu mũtũrĩre wao nĩ ũcenjetie ndĩrarĩ handũ hetagwo Karathĩ kũrĩa kũndũ gwĩtwo Maragwa thiĩte Idil Fitri akeki karĩa ndarĩire nĩ mwanake wathomithirio baking na horo wa rugi akenjira maitu njugire ni uroka ndauga nigũkũrehera keki umenye gĩthomo kĩrĩa ndathomire gĩtiũrĩire thĩ aya thengio he mũndũ etagwo Mũngai Erũirũ arori Embrace nĩ branch ya Kĩreweke kana nĩ Tangatanga none of the above iyo ndauga ni movement ya atumia arĩa marenda thayũ na development ti ũteti asante mũndũ ũgwĩtwo Ndũng'ũ kuma Kĩũmba aroiga ũkinyĩre oro hau ũkinyeire na wenda ona gĩtĩ kĩngĩ nĩ ũkona he mũndũ ũngĩ nake ũrauga atĩ we nĩwe marenda governor 2022 nĩ maoni mao nĩ gũthoma ndĩrathoma mahoya mega Ngũgĩ wa Penya Grovet Nyahururu arauga mĩcara yanyu ĩkoragwo igũrũ mũno rĩu ningĩ mũcoke mwe house allowance ya 250 kaũndũ koguo atirakenia andũ by the way andũ nĩ maraturwo na mũmbunge ũrĩa ũkaregana nako nĩ agatuĩka darling ya andũ ndikwenda kwaria ũhoro wa mĩcara ũnjĩtĩkĩrie tu ndikawarie tondũ nĩ kaũndũ controversial na nĩ ũhoro wa mĩcara nĩ ũndũ ũkorwo wĩ emotional koguo njĩtĩkĩria tu ndikarie ũhoro sawa sawa no umenye na ndaigua na nĩ wega tondũ maoni mega Mr. Jagon nĩ wega mamenyo na mĩcara ya MPs no ithiaga through magoti ota mĩcara ĩrĩa ĩngĩ haya Mr. Jagon arĩ kũrĩa Marĩra primary arajĩra nĩ weroreire angĩgũthikagĩrĩria na nĩ ũsupportete thukuru mũno koguo nĩ ngatho asante na ngeithiria andũ othe a Marĩra ndikane wĩiguĩte ũhoro wa China nĩ maregeire gũkũ nĩo marendi indo gĩkomba Irũngũ wako gĩa Kosovo rĩ arenda kũmenya mawoni maku mawoni makwa nĩ atĩrĩrĩ ta thirikari tũtingĩtĩkĩria China na to China andũ a bũrũri ũngĩ moke matuĩke nĩo mekũruta wĩra nginya ũrĩa ũngĩrutwo nĩ andũ imagine maiyũire gĩkomba nginya wĩra wa moko na niĩ ngwĩciria nĩ ngũkorwo ngĩoya ikinya Kamau na nĩ ngũrehe ũhoro ũcio thĩinĩ wa mbunge niĩ nĩ thiĩte China na reke ngwĩre China anake aitũ na airĩtu aitũ arĩa mathiaga kũu kwĩmathĩra tondũ amwe nĩ mathiaga kũu magagetagĩrĩra andũ arĩa maroka magamatwara thoko amwe nĩ mathomete nginya gĩ-China gwĩkinya nginya ongorwo hetwo ona China thaa ici ũgĩthiĩ kũheo visa nginya ta rĩu taniĩ na rĩngĩ ũrenda gũthiĩ nĩ ũndũ wa kaũndũ ka biacara kana kaũndũ karĩa kangĩ ona gũcera ũraheo ka visa ka mweri ũmwe ũkorwo ũcokete kwanyu na nĩ wathiĩ kũmatwarĩra mbia ũcoke ũmenye hĩndĩ ĩrĩa wathiĩ China ona anake aitũ acio mararuta wĩra kũu maumĩtwo work permit othe na gwĩkinya mĩeri 2 ũguo ngorwo mĩeri 2 kana 3 ũgacoka no nginya exit no nginya ume ũcoke bũrũri wa kwanyu ũthiĩ ningĩ woetie visa ũcoke maica ma andũ aitũ thĩinĩ wa China ti mahũthũ na matingĩtĩkĩra rutiga ruo no igwa acio mathiaga kwĩrutĩra wĩra gũtwara andũ a biacara kana thĩinĩ wa thoko monaga ũritũ mũno makĩria machunguzagwo ũritũ mũno makĩria no tũtingiuga atĩ Kenya nĩ free market o mũndũ wothe woka China ũrĩa mekire wona wathiĩ ũgoro we ũgũraga ikombe magacoka makagata ndege magoka Kenya magathiĩ ũgoro nĩ nyama kema magathi makarora kamũkũnji magakora atĩ wendagia kamũkũnji na ikombe ciaku ũrĩa wendagia kũu nao mena advantage tondũ bengi ciakwa cimaheaga interest rate njega mamaheagwo na mbeca ũkonjorithia agakuma thutha nginya gĩthũrai agoka nginya gĩthũrai kana gathi nginya kamũkũnji akora we wĩna nduka yaku rĩu we nĩ ũthire wacoka warĩha magoti wacoka ũke container yaku ĩkario koguo nĩ wathi hathara nĩ woete bengi ũkoya rũni na interest ya gwitũ ya gũkũ Kenya igũrũ mũno ũgacoka mũndũ ũcio agoka akahingũra nduka next akendia na thogora ũrĩa ũthiaga we kũgũra China nĩ andũ aitũ tũroraga na nĩ ndauga ũndũ ũcio niĩ nĩ ngũrehe mbunge na ũndũ ũcio ti mwega na thirikari itũ tondũ twĩ thĩinĩ wa thirikari rĩ twĩcirie andũ aitũ kabisa thengiũ mũno kwanyu githĩ ti kĩgumo koterĩga kĩgumo he mũndũ ũroiga haha atĩ nderĩga rĩu kĩgumo na nĩ mũciĩ rĩ rĩu akwenda ndĩmwĩre ndarĩ kuo rĩ mũthenya wa Wednesday hwaĩ-inĩ ndauma Idil Fitri ndathire kĩgumo ndarĩ harĩa kangarĩ na nĩ wega njuge tondũ
Kangari ni muciĩ na mutumia wetagwo Mary nĩ anjĩrĩte mena challenges thĩinĩ wa thoko na ndageria hau na ngĩona na nĩ tũkũnyitanĩra na mũmbunge wa kũu nĩ tũkũnyitanĩra na gavana witũ tondũ ũhoro wa thoko nĩ wa counties twarie tumenye ũrĩa tũngĩteithĩrĩria andũ acio Kangari tondũ ndĩramakire kuona o ũrĩa ndĩ kairĩtu kanini ndathiaga thoko ya Kangari ngona ĩhana atĩ andũ a thoko ya Kangari kama ũmũthĩ maikaraga na tũnaironi matirĩ na shade na shade irekĩtwo nĩ gavana nĩ agerete akire tũshade twĩrĩ na ĩmwe ti ngorogere na maĩ maraingĩra kuma barabara maoka makora kũrĩa andũ marĩte thĩ this era andũ a Kangari matigarwo kwa makiara indo ciao thĩ na njuge akire tũshade twĩrĩ na kamwe tiga koroge na nĩguo ndĩ gwatirĩrĩ na tondũ nĩ wĩra tũkũnyitanĩra na mũjumbe na gavana rĩ ndina ũguo gũcambia no ndauga kuga atĩrĩrĩ nĩ ndĩramakire kuona atĩ thoko ũrĩa ndathiaga na maitũ ndithemba tondũ ũguo ingĩagĩthire thoko kũgũrwo gakuo kamwe ka mwaka ũcio na karatu ũguo no gwĩhana nginya ũmũthĩ njuge nĩ wĩhia wakwa tondũ ndĩ maitũ wa county niĩ ndahĩtũka ndiragĩte na chance ya kũingĩra thĩinĩ kwa ndona haha tu store twa njarĩ gwakĩona gabica kega mũno na tondũ nĩ handĩkĩtwo nĩ kũrathondekwo rĩ niĩ ndirakiuga nĩ gwathondeki ndĩrathire kahũa-inĩ ndĩracema na ndĩrona ũrĩa kũhana na niĩ njuge andũ a Kangari nyambe njuge mũtuhere mũno ta atongoria anyu nĩ ngũmatha ta maitũ na ũgĩ kwa gavana kwĩ mũhecimua witũ tũrute wĩra nake Ruthi wa Mwaniki na arĩa angĩ mangĩkorwo marĩa wendi mwega tuone ũrĩa tũngĩteithĩrĩria thoko ya Kangari haya tũcedi twĩrĩ na kamwe noko gakoroge ugo horo mheshimiwa Sabina mathani mathira reke njuge no nĩngĩenda gũikaikaranga na Saturday Kamau tondũ no igwa ndĩ wa ũgima wa mwĩrĩ nĩ twakorwo na medical camp nene kũrĩa njĩre andũ akahatia andũ akĩharwo na mũndũ wa Mũrang'o ũngĩhota gũkinya harĩa akahatia nĩ ngoretwo ngĩka medical camps kũndũ gũtigaine na koguo nĩ ngakorwo kahatia Saturday turira marigitari mundu wina thina wa magego mundu kenda kurorwo pressure mundu kenda guka kurorwo maundu ma cancer kana maundu maria mangi mothe tugakorwo na marigitari mokete kundeithiriria kana go support niguo tu compliment wira urarutwo ni county government tondu ira gwitini na nagira nyeki na ni wega tukorwo tugiteithania ithuothe tuteithiririe governor witu kawira karia araruta na ithu tunyitanire hamwe na nyonete andu a wendi mwega koguo no nyende kuga kahatia Saturday nikuo tugatinda wona tuma Friday uhoro wa development ningĩ Saturday tuthie kahatia na tugatinda kuu na Ngai witu amurathime muno na tuhoere bururi njeke njuge atiriri gutire mutongoria mwega kana muru na muno makire ndenda kuga na ihoya special kuri ya Kenya na muno kuri ya Gikuyu tuhoere president witu Uhuru Muigai wa Kenyatta ni mwana witu na ni muthuri tuhete gitio na ni kwenda a lot of support niguo ahote gutongoria ona gitwa kwa kanyumba korwo ina inegene ringiri no ute raini koguo tungimunyitirira na mahoya Ngai amuhe ugi bururi uyu ni uguthi na mbere na ni guhota gututungata wega meke wetigarite atutigire maundu mega ma thini wa Central Kenya na hoya tongori twa Central Kenya eke tunyitane tutigane na siasa kahinda-ini gaka tunyitirire Uhuru tikonekage tari ithwe turaria muno handu hako kugani hakwa ogode na CDF nguruta haha ni Sabina Denagaf nguruta haha na ministers era tuhetwo na maumire moke thini wa ground CSS ara mahetwo maira thirikari-ini ukai ground tuithanie wira tu wa mundu thegio mheshimiwa wa mucho ndagike mwe tu ndetwira gukongerereri itha ria thaigire na mundu to Joseph Baino wa Murang'ari ni oroge twire tukuhirwo mahu Murang'a airitu ni ahire mahu muno na kuratuka ni arume makirite miaka kuma 45 guthie na iguru kwa ndagika imwe tu tagweta ukaundu ni kwenda kuga atiriri thina otu wa Murang'a ni thina wa bururi ti Murang'a niguo ndutongoretie gwitu for sure no ngore statistics iro ihana no Murang'a ni tuhutitio ni undu uyu wa mbere ngwenda kuga tucokie baranginyo uhoro wa gutara iritu aitu na muno makiria turore niki kiratuma mathie gucaria arume makirite miaka 40 ogo ni thina tuone tungima empower airitu anikio wiguire ngiuga uhoro wa kumabundithia uhoro wa njuire uria o mangihota kwirugamia koguo kuhoya kanitha ndonire Joseph Bayi andikite marwa macio twambiririe programs cia kwempower airitu aya rimwe no kwaririo mekwaririo na choke njire na wathuri atiriri umenya riria ukunyita kairitu kana gukomana kairitu kau kanini kari karia mwari guori ona indi kirumi urethirima rekei tu gitire kana ga kairitu amwe ni uiguite nginya Murang'a ni kwikoretwo na njuragano nyingi muno makeria koguo ingihoya kanitha turute wira na ithuĩ atongore na ithuĩ tugie na programs cia kwempower tuiritu tutu na njĩra aria magitetie nari kuvunjika kwa mwiko sio mwisho wa kupika ugali koguo ona aria magite twana matikate mwihoko guteretha ri ti kugwa we ukiririe na wehe hinya na umenye ati to nginya urira na mundu rume niguo thie na mbere
ati ungirutanira na urute wira wa moko maku Ngai ni agukurathima. Amen. Thank you mwana mweshimiwa. Kuringana na SMS ici we mundu guthi haraihu. Amen. Good. Ucio ni maito wa county ya Murang'a tagwo mweshimiwa Sabina Wanjiru wa Chege. Nderetio twamekinyia hau nigetha Blessed Voices mugena hinda ria koina na thutha ucio ni ngwaririria horo ucio mwaigua wa tuiretu kuhirwo mahu. Mutugo ucio wikuo no tongoretie kuria kundu gwitwo Murang'a. Njoroga wa Githĩnji ni agire na kaundu ya bidi ambe oyone mirao ambe aguthukio thibitari ni yejetagwo kama wa Kang'ethe ni ndacokereria thutha wa Blessed Voices gutoinera titagwo kuma go